Minister wa ũrĩmi Peter Munya ekinyetie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chache kaunti-inĩ ya Nyamira akinyitanĩra na arĩmi a macani kũhingũra gĩthĩi kĩerũ kĩa matunwa kĩrĩa arĩmi makoretwo makĩhoya gwakĩrwo. Akĩhingũra gĩthĩi gĩkĩ, Munya akuĩte mawega kũrĩ arĩmi a macani mũthemba wa orthodox marĩa marĩmagwo kwa ũingĩ kaunti-inĩ ya Nyamira, akĩmoria macoke mĩgũnda kwa ũingĩ kuona thirikari nĩ mathĩte na ikona thoko cia nja mabũrũriinĩ marĩa marenda mũthemba ũyũ wa macani. Currently implementing market development activities in orthodox tea markets like Russia, China, UAE, Iran, Iraq, Poland and Germany to promote Kenya orthodox. Chai ile inaitwa orthodox iko na bei ya juu kushinda ile taa ingine, na tumepata soko. Kuna wakati ilikuwa na shinda, lakini tumepata soko hata ambayo hatuwezi kukamilisha pande ya Iran na huko kwingine. Kwa hivyo kuwa na factory yenu hapa ambayo inatoa tu orthodox chai, pesa yenu itaenda juu. Pesa yenu ya Nyansiongo yote itaenda juu kwa sababu soko iko. Hamwe na ũguo, Munya ereire arĩmi atĩ kwambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte arĩmi marĩrĩhagwo bonathi maita mangĩ merĩ ma ũrĩa mararĩhwo. Mabadiliko tumefanya mengi kwa sekta ya chai ambayo lengo ni kusaidia mkulima apate pesa, na kwa mwaka huu kuzio najua ndio mnataka kusikia zaidi. Kwa mwaka huu tarehe 8 mtalipwa bonus nzuri, tarehe 8 ya mwezi huu wa Julai. Hatuendi mbali. Mwaka jana mlilipwa ngapi? 6. Shilingi ngapi? 6. 9 shillings. Sasa mnataka niongeze ikuwe double? Mnataka iende mara 3? And the factories managed by KTDA. Our sales for orthodoxes have increased this year, and in the last 3 months, the sales have gone up by 37% compared to the same period last year. Currently, we have 10 factories producing, including now this one become 11. Gĩthĩi gĩkĩ kĩa matunwa kĩrĩ na ũhoti wa gũthĩa kilo 800 cia macani o mwaka. Thoko icio cia nja na kuongererwo kwa bonathi gũkĩte thutha wa thirikari kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũcio, kũrĩa mũrĩmi arĩrĩhagwo nuthu ya mbeca ciake wona endia macani, na kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa KTDA kũrĩa arĩmi methurĩire arũgamĩrĩri ao rũhonge-inĩ rũu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.